cia kiumia. Kuhereria haha mathi, ambĩrĩria na marĩtwa maku. Inetwo Jane Njeri. Ũmũthĩ tũrambĩrĩria na mũtumia wĩ haha. Tũigue ati nũgũ nĩkĩ ireka. Inakũtũrĩra. Chakula cia yote. Hĩ, mathi, ati wauga atĩa, tacokera rĩngĩ. Inakũtũrĩra. Chakula cia yote. Ati irarĩa ndũnandũ. Mĩanga, ata mbiaci. Ata mbembe, ata marigũ. Ici nĩ ciareka mĩtheko. Ati iranyita mbũri kũ? Nyita mbũri makũrĩro. Jehova. Reke tũtigane na cia Murang'a tũthiĩ kaunti ya Nyeri. Gĩthweri kĩarehire thĩna. Woi. Aga sumu wa kahua. Kahua napotea. Mwaka ingine, isiwe na wapana kwa na kahua. Mwaka ingine, tutikona kahua. Nanema, tukagikaruta ku. Mutumio yo ena maruru maingi. Ni ondo wa kahua gake ahandite itina magana matatu. Na ndonagwo ũteithio wacio. Reke tũigue. Kahua na kulima kahua. Kulima kahua. Na pesa kupata pesa, kupata pesa, kusomizia tuana na pesa isio, pesa si kahua na kuisha. Na kahua nako na kuisha, kamu waka igine akuna. Kamu waka igine akuna. Kotoko si kiumia.